Tũgĩthathaũra magathĩti. Na muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa kerĩ kana muthenya wa Jumaine tarĩki nĩ 22 mweri-inĩ wa July mwaka wa 2025. Na gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation, ũndũmwe na gatheti ya PD na gũtuĩka imwe nĩciakorwo ciacererwo kidogo. Tũrore gatheti ya Standard kĩongo kĩnene nĩ ũhoro wandĩkĩtwo ũhoro igie thutha wa rũhonge rwa DCI gũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ Akenya kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ. Rĩu rũhonge rũu rũkoretwo rũgĩteanĩria thitango iria rũkoretwo rũkĩandĩkĩra mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi na igacenjio. Rĩu thitango iria mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi arakorirwo agĩkinyio igoti-inĩ nacio mũthenya wa ira nĩ ciĩgiĩ gũkorwo ena rithathi mũgarũ na watho, na ndeto no ĩtuĩka atĩ arakorirwo agĩcenjio nĩ rũhonge rwa DCI thutha wa Akenya aingĩ mũno gũkorwo magĩũkĩrĩra rũhonge rũrũ, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ. Na gwatuĩka atĩ Akenya no marakĩũria ona ekwĩrwo acio angĩ 37 arĩa mena thitango ta ici Boniface Mwangi arandĩkĩirwo rĩ, ona mabatĩrwo gũkorwo magĩcenjerio makorwo makĩnyihanyihirio thitango iria magĩthitangĩtwo nacio. Nĩ gatheti ya Standard ya muthenya wa ũmũthĩ. Gatheti ya The Daily Nation nĩ yarĩtie ndeto ĩkuhĩrĩirie oro ĩyo, ĩrauga atĩ rĩu maitho mothe merekeirio kana maitho mothe ma Akenya merekeirio rũhonge rwa magoti nĩruo rwa Judicial, na Akenya aingĩ mena mwĩhoko atĩ nĩrũkorwo kĩrũgama thĩinĩ wa ithenya rĩa kĩhoto kĩa arĩa matwarĩtwo thĩinĩ wa magoti mena thitango igĩtiganĩte, atĩ nĩ thitango cia wĩkinaĩ, thitango cia terrorism. Mbica nĩ hũrĩtwo ya mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi karatathi gaka ka mbere ka gatheti ya The Daily Nation, akenete mũno na gũtuĩka akenete akĩhingĩirwo na arahingĩirwo kanyũmba kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa agĩtwarĩtwo kũrĩ mwena wa Kahawa kũrĩa ararĩ na thitango cia gũkorwo anyitanĩire wega kana akoretwo akĩnyitanĩra na ekinaĩ, na gũtuĩka atĩ nĩ arakorirwo agĩcenjerio thitango ciake na arakorirwo akĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 1, na cira wake nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩrio thutha wa thikũ cigana na mweri-inĩ wa kanana o mwaka ũyũ tũrĩ. Arĩa makoretwo makĩagagio nĩ thirikari arĩ hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro ũndũ ũmwe na arũrũngani na arũĩrĩri a ihoto ciao mũndũ makoretwo makĩhorwo kana makĩrekererio na bail ũndũ ũmwe na bodi nene, na gũtuĩka atĩ ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria aingĩ ao arĩa matarĩ na mbeca ta ici, na Akenya makorwo makĩũria thitango ici cia aya 37 tokorwo tũigua thĩinĩ wa gatheti ya The Standard ĩkorwo ĩkĩnyihanyihio na makorwo makĩrekererio na bodi nini. Gatheti ya PD nĩ ĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ngwatanĩro ĩno yao nĩ ĩtũmĩte gũkorwo kwĩna ngucanio na kũinaina thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, tondũ kuna gũtuĩka atĩ arĩa makorwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kana ateti arĩa makorwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM mena ngucanio ya no korwo akĩoya ithenya kana makorwo makĩũria mathenya ma arĩa makorirwo makĩoywo nĩ thirikari na makorwo magĩkĩheo iturwa thĩinĩ wa thirikari ĩno ya ũrũmwe. Twanjie na gatheti ya Standard. Gatheti ya Standard ĩrauga atĩ rĩu thirikari nĩ ĩgwagũĩte na gũtigwo ĩkonotete thutha wa thitango iria ĩkoretwo ĩkĩandĩkĩra mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi gũkorwo ikĩkobobana kana gũkorwo igĩkĩnyihanyihio. Ona thutha wa Akenya gũkorwo magĩtetia thitango ici cia Boniface Mwangi iria akorwo agĩtuĩka atĩ nĩ arakoretwo agĩthitangwo no horo wĩgiĩ kũnyitanĩra na ekinaĩ, na gũgĩtuĩka atĩ rĩu nakorwo akĩnyihanyihirio thitango ici na arakorwo akĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 1. Wabici ya thitango cia mũingĩ nĩyo Office of the Director of Public Prosecutions iria ĩtongoragio mũndũ gwĩtwo Renson Igonga nĩ rakorirwo ĩgĩcenjia thitango iria irathitangĩte Boniface Mwangi nacio iranyihanyihio na thutha mũtheri arakorwo akĩrekererio na igoti na arakorirwo akĩrekererio na ciringi mirioni 1. Mwambũrũrũko wa Akenya ũronania atĩ thirikari nĩ ĩrakorwo ĩgĩtigĩra Akenya na ĩkanjia kwagagia ũndũ ũmwe na kũherithia arĩa maroneka hihi makĩmĩũkĩrĩra na honge cia ũgitĩri nacio irakĩhũthĩka thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe. Boniface Mwangi ũrĩa arakorirwo agĩkinya igoti-inĩ mũthenya wa ira ehumbĩte hudi yandĩkĩtwo Team Courage kana timu ya Ushaba, arakinyirwo igoti-inĩ kũrĩa arambĩrĩirie gũkorwo akĩanĩrĩra akiugaga atĩ thirikari ĩno nĩ ya goons na atongoria aya nĩo aragĩtaga goons, akauga atĩ mabatiĩ gũkorwo magĩikio thĩinĩ, makorwo makĩnyitwo maikio thĩinĩ na makorwo makĩohwo, na arongerera kuuga atĩ thirikari ona ĩngĩgeria atĩa ndĩgĩkorwo ĩgĩkiria Akenya othe, ona korwo nĩ kũraga ndĩngĩũraga Akenya othe mathire gĩa biũ. Thutha wa Boniface Mwangi gũkorwo agĩcenjerio thitango, wabici ya thitango cia mũingĩ ya ODPP nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri na ĩrakorwo ĩgĩtarĩria ciĩgiĩ gũcenjio gwa thitango icio. Igoti-inĩ rĩrĩa Kahawa nĩ kuo mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi aragĩkinyĩtio, na agĩkinyia kũu nĩ arakoretwo agĩtwarĩtwo kũu kũrarĩ na andũ aingĩ mũno, na aya aingĩ ao mararĩ arũĩrĩri a ihoto cia andũ arĩa marakoretwo makĩhumba nguo ciĩna marangi ma bendera ya Kenya, arĩa angĩ makorwo makĩoha bendera ya Kenya mũtwe na ngingo, arĩa marakorirwo magĩkĩrĩ aingĩ mũno kũrĩa matanakorwo makĩiganĩra igoti-inĩ, ona amwe marakorirwo magĩikara na kũu nja. Na kũringana na seneta wa Busia wĩtagwo Okia Omtata, ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra watho wa korwa na itoi gũthitanga arũrũ
mururungani goko bururi-ini witu wa Kenya ni mugaru na watho na gacoka kongerera akauga ati riri ni ikinya ugwati muno na gukiongono kwa mundu gutwo Boniface Mwangi kwahandikire thikũ nini tu thutha wake mundu gutwo Boniface Mwangi mena muruna we wa kuma kuria mwena wa Uganda kana bururi wa Uganda wetagwo Agatha Atuhaire makorirwo makiandikithia cira thiini wa igoti ria East African Court of Justice na makorirwo magikogwo magithitanga bururi wa Tanzania kuria makorirwo magikinyia thikũ cigana na hetoku kana wiki cigana na hetoku na makorirwo makinyitwo kuria mwena wa Tanzania makorwo makinyitwo migwate makiherithio na makorwo makihamurithio kuma bururi ucio na magicokio goko kuri mweri-ini wa gatano mwaka uyu turi na hindi ya kunyitwo migwate kwao makinyite thina wa bururi uyu wa Tanzania na makoretwo magithie kurumirira thitango odumwe na cira wa wikinae uria wakoretwo ugumeire Tundu Lissu uyu akoragwo ari mutongoria wa mung'ethaniro thiini wa bururi uyu wa Tanzania rira magikinyirie kou niguo makorirwo makinyitwo migwate na makiherithio na magicokio thiini wa bururi witu wa Kenya makihamurithio imwe kwa imwe na kuringana na Hussein Khalid ni mutongoria wa Voco Africa gwikio ngono kwa mundu gwetwo Mwangi no igeria turia thirikari gukorwo ikigeria gukiria aria marakorwo makimiokerera mwena-ini wake gavana wa kuria mwena wa Siaya etagwo James Orengo augete ati oyu nundu wa giconoko kinene muno thirikari kwagagia undu mwena gukorwo kigeria gukiria aria marakorwo makiaririria maundu matiganite na muno aria makorwo makirwirira haki cia umundu matongoretio mundu gutwo Mr Boniface Mwangi hamwe na mbeo njethi age aige na thitango ici ciragetwo cia terrorism ongerire kuga ati Kenya ni makoretwo makiongongererwo kana marakorwo makiongongererwo kuya ni thirikari ni tondu wa onyiti migwate ire koretwo githie na mbere undu mwe na njuragano cia Kenya rekora gituika ati makorwo magikwira moko-ini ma borithi na kuringana na mukenya umwe uretwo Levi Munyeri mutambo-ini wake wa X anakorirwo akiuga ati maitho-ini ma thirikari yacothiriria wega irona ati mundu gwetwo Boniface Mwangi undu mwena anake aria makoretwo makirurungana kana makorirwo magikio ngono makirurungana kuragituika ati maitho-ini ma thirikari Boniface Mwangi na anake aya matire na ngorani na aria makorirwo magitabania njuragano mwena wa Westgate no arakeragia na kinyorori nake muini wetagwo Henry Ohanga ritwa ringi etagwo Octopizo augete ati ikinya ria thirikari ria kwagagia ahuraniri a ihoto cia andu ni undu muhituke ni mahinda na akauga ati Kenya ti akiguo thirikari ireciria kauga na githogo Kenyans are not stupid age makoto makimenereria gwikio ngono gwa na thitango cia wikinae kwa Boniface Mwangi undu na anake age ni wakiri wetagwo Julius Meiri uria ugete ati thirikari ni kugeria irageria kwenderia guoya Kenya ugewaritie na mundu gwetwo Mohamed Hassi ari muikariri giti wa Kenya Tourism Federation undu na age aige ni makoto makimenereria ndeto ino ege gwikio ngono kwa mundu gwetwo Boniface Mwangi undu na andu age na ateti magetiganete na makorwo magikinyo igoti ni mutongoria wa thitango cia muingi etagwo Igonga akoretwo agomeirwo muno kana akoretwo agiukirirwo na njira nene muno ni Kenya na aroneka ati we ni anakorwo kihuthika ni thirikari hari goikia kana hari koguoyohia na kwenderia Kenya guoya ni riragitwo na githogo Criminal Justice System LSK ino ni Law Society of Kenya iretogorgio na mundu gwetwo Faith Odhiambo yugite ati ni ukorwo kiambika cira kule igoti-ini na irenda guteanerio kwa macira ma wikinae nimo ma terrorism kuri aria othe makoto magikio thiini Kenya aige muno makoto magikio thiini agene marekereirio na board na age matire marakorwo magikinyo igoti-ini gwetwika ati macira maya mabati gukorwo magiteanerio one kuringana na LSK Law Society of Kenya tugicokeraria ri tumenye ni age ari kwacio mari thiini aria mena thitango igetiganite matwaretwo thiini thutha wa gukorwo makinyitwo thutha wa mirurungano iria yakoretwo ikioneka kuri tariki 25 mweri muhituku tugathiure mutambo ni turacokereria gatheti ya Standard tokotwara rohoro wegie oria LSK ikiaritie kauga ati thitango cia aria maiketio thiini ikorwo kinyihanyihio na age makoto magikio thiini mena thitango igetiganite na mundu gwetwo Kawajiro etagwo Peter wa Kenya Njui wa Wajiro oyo kuragitweka ati nakoretwo akinyitwo kuri tariki thutha wa tariki 25 mweri ucio rahitukire na gwetweka ati Kawajiro arakorwo agicukerwo ati nakorirwo agithagathaga na ekorwo agituma ukorwo kwina uthukangia na gucinwo kwa wabici cia utungata wa mwege kore mwena wa Kikuyu na ndari wiki makoretwo makinyitwo na gutwarwo thiini mena mundu gwetwo Sera wa Njiro wa Thiga ona ke thitango no icio ati nakorirwo agibanga na guteithiriria thiini wa gucinwo kwa wabici cia mwena wa kore mwena wa Kikuyu kuri June tariki 25 agena omena thitango igetiganite taria makorirwo makinyitwo ni wa gucina kana magikuirwo tena makorirwo magicina Mawengo Police Station ni hamwe na Kennedy Oluoch Nicholas Otieno Tofik Owit Mohamed mundu gwetwo Michael Omondi Opio David Bill Clinton Otieno Robert Oko Obala Samuel Ouma Othiambo na Eric Obuga
Osumba acio ni angi magomeirwo ni thitango cia gũkorwo nĩ macinire Mawengo Police Station. Neketoro rogano rogethini wa gatheti ya The Standard. Kennedy Kalombotole nĩ mwĩkũĩrwo mũnene mũno wa njũragano kana kũragwo kwa mũndũ gwĩtwo Edward Maingĩ Ndegwa. Na Edward Maingĩ Ndegwa ararĩ mũrwaru thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta, na kũrĩ mũthenya wa Aramithi mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Thursday kiumia kĩhĩtũku kũrĩ tarĩki 17 nĩguo kũrekoirwo atĩ Kalombotole Kennedy nĩ akorirwo akĩũraga mũrwaru ũngĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta wĩtagwo Edward Maingĩ wa Ndegwa. Na rĩrĩ tiro rita rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Kalombotole gũkorwo agĩtabania njũragano thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta, tondũ mĩeri 5 mĩhĩtũku Kalombotole nĩ arakorwo agĩkũĩrwo atĩ nĩ akorirwo akĩũraga mũndũ ũngĩ na akorirwo akĩmũragĩra ward ĩyo ĩretwo Ward 7B. Kiuria kinene ri ni mundu gwitwo Kennedy Kalombotole ri no Kennedy Kalombotole kurerikana ati ndari andu ao ona kibande ndari ndoikaine kuria aumite tondu kuragituika ati Kalombotole akoretwo agĩikara thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta kahinda-inĩ ka mĩaka 3 years. Noko nĩkuo akoretwo agĩikara mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte mĩaka 3 kũrĩa akoragwo akĩinũka agacoka arekererio ningĩ akawacoka thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta maita merĩ. Kũrĩa gĩtuĩka atĩ nĩgũkoretwo kwĩna njũragano thĩinĩ wa Kenyatta Hospital, thibitarĩ wa Kenyatta, na mwĩkũĩrwo mũnene ti ũngĩ, mwĩkũĩrwo mũnene nĩ mũndũ gwĩtwo Kalombotole. Njũragano ica ikuhĩ kana ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka ĩrahanĩkire kiumia kĩhĩtũku tarĩki 17 kũrĩa thutha wa gũcererwo nĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba yao mũrwaru wĩtagwo Edward Mwangi Maingĩ wa Ndegwa acokire akĩũragwo ndagĩka o nini tu mũndũ ũcio wa mũcereire wona ainũka, na ũrĩa wacokire kuona maũndũ maya mothe nĩ mũthambia ũmwe ũthambagia kũu ward-inĩ icio ũrĩa wakorirwo akĩona thakame na akorwo agĩtana na thakame no ona yarũmĩrĩrwo wega ũkoneka atĩ he makinya makoretwo mena thakame, mũndũ akinyanga thakame acoka agakinyũkia gathi ũguo, na ona yarũmĩrĩrwo yathire o nginya harĩa mũndũ gwĩtwo Kalombotole arĩ, na ũkĩoneka atĩ slippers ciake nĩcio ciarĩ na thakame, na ona thuthuria wana mathuthuria makiona atĩ kahiũ karĩa gakoretwo kahũthĩkĩte kũraga mũndũ gwĩtwo Edward Maingĩ gakoretwo kohetwo na gloves iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thibitarĩ na gakanyugutwo gaikĩrio ndirica-inĩ o harĩa mũndũ gwĩtwo Kalombotole aikaraga. Edward Maingĩ akinyĩtwo thibitarĩ ũyũ thikũ 5 mbere ĩyo kũrĩ tarĩki 12 agĩcoka gũkĩũragwo thikũ 5 thutha ũcio, na kũringana na riboti ya thibitarĩ wa Kenyatta Kalombotole akinyirio thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ ona gũkoma thĩinĩ wa ICU kũrĩ Novemba ya mwaka wa 2022 November 2022 nĩguo Kalombotole akinyirio thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ na agĩtwarwo kũrĩa ICU kũrĩa akomire na agĩkorwo agĩgĩtangĩkĩrwo. Thutha ũcio akorirwo agĩthamĩrio thĩinĩ wa General Ward, na kũringana na CEO wa thibitarĩ wa Kenyatta tagwo Dr. William Sigilai augĩte atĩ Kalombotole athire na mbere gũikara thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakorirwo akĩyumĩria wao ona thengia okorwo ũthuthuria ũgĩkwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonekete wa family yao. Kũrĩ June mwaka mũhĩtũku June 2024 thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ wakorirwo ũkĩmwethera handũ ha gũikara tondũ nĩ akĩhonete, na wamwethera handũ ha gũikara nĩ akorirwo akĩheo handũ ha gũikara nja ya thibitarĩ ũyũ, no kũrĩ December o mwaka ũcio ũrahĩtũkire mũndũ gwĩtwo Kalombotole nĩ acokire o thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ kũrĩa acokire ena nguraro kana ena ndwari na agĩkorwo agĩikara thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ o nginya January ya mwaka ũyũ tũrĩ mwaka wa 2025 kũrĩa akorirwo akĩheo rũtha nĩgetha ainũke, no ona erwo ainũke aregire ogĩa biũ na kiuga kũu ndarauma. Itũmi nĩ irĩkũ? Itũmi itirĩ ciamenyekana nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na thengia okorwo agĩkoirwo atĩ nĩwe wakorirwo akĩũraga Gilbert Kenyua wa ũrĩa nĩ mũthuri wa mĩaka 40 kũrĩ tarĩki 7 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ kũragĩtuĩka atĩ nokuo araikara na ndarĩ oerwo makinya ona marĩkũ ma kĩwatho. Gilbert Kenyua onake oragĩirwo o ward ĩyo 7B na kahiũ karĩa gakorirwo akĩhũthĩka thĩinĩ wa kũmũraga konekire nja ya ndirica harĩa mũndũ gwĩtwo Kalombotole aikaraga, na kũringana na CEO ũcio ndakwĩra wa Kenyatta tagwo Dr. Sigilai arauga atĩ DCI nĩo makorirwo makĩmwĩra kana nĩo makorirwo makĩmũtara amwĩtĩkĩrie aikare thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ tondũ gũtirĩ andũ ao makoretwo makĩyumĩria. Ciũria nĩ irakorwo igĩthiĩ na mbere kũrio nĩkĩ kĩngĩtũma agĩkorwo Kalombotole nĩwe warĩ mũĩkũĩrwo mũnene thĩinĩ wa njũragano ya mũndũ gwĩtwo Gilbert Kenyua akorwo no arathiĩ na mbere gũkorwo agĩikara
thiini wa thibitari uyu na gutira makinya ona mariko makoretwo makioywo makiwatho no kuringana na DCI koragwo tuika ati DCI na marikitie wira wao na makeneana fairo kuri wabici ya thitango cia muingi niyo ODPP no ODPP kana wabici ino ya thitango cia muingi igicokia fairo ino kuri DCI ati nigetha makoro makiongerera uira thutha wa koragwo ko mundu gwitwo Ndegwa Kalombotore ni akorirwo agikinywo igoti-ini ria Kibera mbere ya jaji wetagwo Daisy Mutai uri nakorirwo agiethana mundu gwitwo Kalombotore ahingirwo Kilimani Police Station thiko ingi inya iria iroka nigetha ukorwo kwina uthuthuria ukorwo uri na thina mbere ukorwo warika wa kuma thibitari ya Kenyatta odumwe na thibitari wa Nairobi Women's Hospital kuria akoretwo agikirigitirwo na ona thengia Kalombotore gukorwo agikinywo igoti-ini ndanakorwo akihingurĩrwo thitango oneriko na gona itweka ati DCI ni marakorirwo makihoya thiko ingi 21 nigetha makorwo marikia uthuthuria wao na kuringana na Corporal Bernard Mwangi uyu ni umwe wale marakorwo magithina mbere ukorwo magithuthuria cira uyu wothe arauga ati DCI matire marahota kumenya mundu uyu kuria aumite Kalombotore ndoikaine kwao niko ndoikaine andu ao ona nginya ndari kibande ona kiuria ni kirorio kana Kalombotore maritwa maya araheana ri ni make kana no makwigirira rukano kandi ko thiini wa gatheti ino ya The Standard turore gatheti ya The Daily Nation na jiragu hetukirikia na gatheti ino ya The Daily Nation irario horo egie maitho mothe ma Kenya ukorwo maroretio kuri ruhonge rwa magoti ni ruhonge rwa Judicial na kioneke kana hihi ruhonge ruru ni rukorwo kirugama na kihoto kia aria maroneka makiagagio ni thirikari ni ndo akorwo himakenyitetwo na makorwo magitwara igoti-ini mena thitango cia wikina na githugeretwo terrorism weyathi wa ruhonge ruru ni ukorwo ukigerekwo ni ukorwo kiruru wega na ukorwo kioneka hihi maundu maya makorwo magithiatia maciri-ini maya makorwo ma aya maiketio ngono na makorwo magikinywo igoti-ini Boniface Mwangi niwe urari wa thutha biu kana wica ikuhe muno ukorwo agikinywo igoti-ini na nakorwo ikinywo kuo muthenya wa ira ni rugana tuona thiini wa gatheti ya The Standard na wetweka ati cira wa mundu gwitwo Boniface Mwangi ugakorwo ugikegwetwo tariki 21 mweri wa kanana niguo ukorwo ukiheanwo mwerekera Onayo ukite thiko onini tu thutha wa minister wa ugiteri mundu gwitwo Kipchumba Murkomen gukorwo akiuria magoti makorwo makioera ekwirwo aya makinya marito na Murkomen ni erega gutetia cash bail ira yakorirwo kiheo mwikwirwo umwe wa hithukiire thibitari umwe kuri mwena wa Gitengera agetwarwo igoti-ini cira wake oikorwo ugikegwetwo na wona wagwetwo agikorwo akirekererio na bail ya ciringi 50,000 ira yatumire mundu gwitwo Murkomen akorwo akinegena na kiuga ati iyo cash bail nini muno no thiini wa katiba article 49(1)(h) yugete ati mundu o wothe oiketio ngono ena kihoto ya ukorwo akirekererio na igoti arekererio na bond kana arekererio na bail eterire cira wake ugakorwo githie na mbere matuko mana hau thutha na magana maingi muno ma mbeho njethi na makorwo magikio ngono gatagati ka June tariki 25 nginya July tariki 7 gatagati ga tariki 25 mweri muhituku nginya tariki 7 mweri uyu turi ne makorwo magikinyo igoti-ini na ukorwo makirekererio na bail ya gatagati ga ciringi 50,000 kwambata nginya ciringi 100,000 kuri July tariki 9 andu 100 ria 10 mwe aria makorwo magikio ngono kuri mwena wa Laikipia ne makorwo magikinyo igoti na magikinyo igoti-ini na o mundu kana o mwikwirwo akorwo akirekererio na bail ya ciringi 50,000 kwina andu angi 125 makorwo magikinyo igoti-ini kuri mwena wa Makandara na ya makorwo makirekererio na bail ya ciringi 5,000 o mundu July tariki 11 MP wa Manyata mundu gwetwo Gitonga Mukoji mena age na andu age aiganona ne makorwo makirekererio na igoti na makorwo makirekererio na igoti na cash bail ya o mundu ciringi 300 kana bail kana bond ya ciringi 1,000,000 marekererio na cash bail ya 300 kana bond ya ciringi 1,000,000 o mundu na wetweka ati makorwo makihingirwo kahinda ga thiko ithatu MP wa Naivasha Jane Kiharanake kimeketu kunena na igoti-ini na nakorirwo akirekererio na board ya ciringi 50,000 cira wake ni wakorwo agithie na mbere na tukirikina gatheti ino ndagika o imwe tu ndagika o imwe thiini wa gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere hena ndeto yandikitwo ati riu ni kurekwirwo ati kwata gukorwo kwina Shakahola 2 kuratweka ati kuri mwena wa Shakahola handu haretwo Binzaro riu ni koroneka kana ni kurathuthurio uhoro wegie mathomo megie dini mathomo maregenyuku megie dini kuragitweka ati kuri mwena wa Shakahola kwina Shakahola 2 kana kwata gukorwo kwina Shakahola 2 tondu kuratweka ati ni kuririkana hindi ya Shakahola 1 kana hindi ya Shakahola andu makiria ma magana manene makorotwo magikoirwo ati ni makorwo magikua mwena ucio wa Shakahola thutha wa mathomo maregenyuku ma kidini riu kuragitweka ati uthuthuria no athie na mbere thutha wa miri makiria ma ina ukorwo yonekanite
handå haretwo Binzaro na gwetwika ati amwe aria marakioneka thiini wa gicigo giki kia Binzaro kana marakorwo makinyitwo mwena wa Binzaro mari mwena wa Shakahora kuria andu magana mana makuire magicoka kwao muciĩ no kuragitwika ati ndagika ino ni macokereirie na ni amwe aria marakorirwo makinyitwo kuri mwena wa Binzaro ni rugono rwandikitwo thiini wa ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere na hau ni hoto gukinyia maria mari thiini wa ngathĩti cia muthenya wa umuthi maigene thiini wa mohoro maitu maria maroka ni handu-ini hagatonye wa Mbugua men getwo Uncle John wa hianyo na nie getwo Jaba Karao man. Good morning sir. Good morning. Uko salama? Horo wa muthenya mugima. Tukiregaini oro ira. No ira. Tukiregaini oro ira. Kugo no tugere ta muthenya. Ta muthenya mugima. Oh yes. Uko salama? Very good. Odo mwe nanie? Dina kaoru. Yes. Kama kawaida no ndiraraiha. Ngira haga ngai. Ni mawiko make. Neguo. Oh yes. Kwagereire. Oh yes. Ira nie ndirathire uguo. Uradigire ha na makanika. Ndagutire na hathi. Neona mage haro hau nie ndiramba gwithara. Makanika. Wala matigira motoka ya. Maratunyanaga gaten. Gatwero. Gatwero na gateni. Riu mweri akadeigwa aretagwo Njehia. Manyitete uguo anyitete gatwero ru makigucaniria ri. Uyu ngerona uyu akaya. Riu athametie kanua recia ni aramuhinyeirie ciara-ini na gatwero. Riu akaya ri. Arakarekia. Uyu nake kararekirio ri. Karoka kaingirite kanua. Na ni akonjete ngudi. Riu ngudi e kanua na nyitete gatwero. Gatwero karugamite kanua. Gategete kanua. Ahuritwo njeki makamburu. Riu mareranaga atiriri Njehia ndukarekie ngudi yo gatwero gatika ndukamerie. Riu ri makaniko uyu ngerageria guikia ciara igiri anyite gatwero alafu amukunjure ngudi atindike ciara ithikirime-ini riu mamugucie guoko. Akohe muthenya mona mune marogie na riko kinyata igurogo ni tondu bagira mahanyukirie kou. Riu aragira igwita gatwero kahatite kanua kahatite ira makanika ni wangeria Weke Njehia sawa. Njehia sawa. Narigano na maundu maira. Arongoreria mamuthi. Auga kanua ni kanogu muno. Ndakoroga wira. Ngudio ni raikaria ta ndeka kenda kanua. Atare natumia. Atare natumia. Na ndo ndugikunjura. Ndugikunjura. Au. Okay. Mr. Gatonyo Mbugua meno arathondeka mumero. Tukoyoka by umuthi ni okoro aigua wegega. Muthenya ira ndarari mwega muno mwabo ni rorite pio. No ni wagicokereria na cio ni aracokereria hwae. I hope muthenya wa rucio ni akorwo akiiguite wega pio. Yes. Oh yes. Tukomuhoera wega. Exactly.